no tukorwo twinake rucini rwa muthi tukimurika maria maekereirwo ritu ngatheti-ini citu rucini rwa muthi na tukorwo twinae mwena ucio ungi twaranirie ni kwendana no tigo gitua cira. Karibu sana. Asante sana. Ni ndona wikuo wega. Thank you. Maria twirikaine. Ima. Na nidire na uru. Aha. No mbura njetereire. Ni wiharireirie. Ni ndihariirie. Aha. Tondu nayo mbura yoka kwi indo imeraga ona ingi tutahandite cikaguithia mathogora tukona kanyeni he hindi twaranaga atiriri na my brother rimwe ona ngithie kurite uthi na rugiritu ndukwaga kumana managu na terere ndungihuta no gakimo gwetha na riu ningi irio ciakura inflation ni thiaga thi mathogora makanyihanyiha magaitika kugia riua ri mathina mario na ni maingi ngurehere ngeithi ndirageithika ni wageithio ni Kamawa Texas kinyozi hari 87 ni akugeithia muno na wageithio ni ndagitari witagwo John akoragwo hari ari Muru Med Texas ni akugeithia muno na ni ngigeithie mwarimu ngwiraga ndi mwana wa mwarimu na ethago thi haria maruma mageithike ni umwe wao uramageithia na ngeithanie kuria gwitu Gikira ni wahonire haria Gikira Kikuyu constituency ku niguo nyumite rimwe ni nditaga Gikira 001 ni undu wa gukorwo ndi haha ningi ni undu wa riri uria andu acio tuiguithanagia na tukaraniria na ni twendaine uria ndonire andu aku ni makwendete ni andu wega na nguona ni andu ikaranagia uru na andu tondu mundu gukwenda na no nginya gikorwo ni ikaranagia nake wega niguo guthia gitio ri ni miena iri ona ngiona ngiciria undu ngi na andu acio matingikorekia njira niguo ni andu wega na ni twicira andu Gikira ni tuguikara thi tucire kabisa. Asante sana. Gutukaga gutiri undu muru tandu aria makoragwo mena kuorete cio tongoria magatiganirie na makoiga uteti ni muchafu maundu ta moteti ngiario uteti makoiga siasa ni ciigiko muno no ni urathie guthura ugathura mutongoria giko no ye mutongoria mwega tondu maita maingi ona twikaga atiriri hindi tugathurana ringi tuthiaga na euphoria iria iho hindi iyo twathurana ri tukagithura andu matariega miaka ina ni gu complain tuga complain ningi twakinya haria ha guthurana ringi ri o ithui tukamathura mari oru ningi miaka ingina no gu complain turiga guku ona hatiri undu matwikagira hatiri miswanda matwaraga bunge ya guteithia mwena uyu itondu ungithurana uthure MCA ni agirirwo athie kuria akarehe miswanda ya guteithia matura agoro ni MP taguo agoro ni senator taguo governor ni wega kumuragia eha strategic plan iria we nayo ya guteithia county iriku tondu angi mendaga gutuika governor ni gethetagwo governor etago your excellency akumwitogwo ni mwahitania na akahurirwo kingora barabara akihitukana ngari cia thirikari no hatiri kaundu na gukiri angi ni ukimonete arathurwo ni getha akerihe na ingi akaiye okay gaitu kenako cigakirio uyu karabati cia nyuri citigathondekwo nima koguo ni wega tucharĩria tongoria riega ni meyumirie ri twerekeire 2022 na nigetha tumahe kura niguo na nigetha ma make difference miaka 5 bururi uyu ri no ukure na njira nene muno kai Kibaki araikarire igana na akihingura economy na baundu turabia kuina rwimbo na ni nyuma kuriganirwo na ni uru muno kuriganirwo ugane Gikira 001 karibu sana riu tugitetera cia Kiambu ni reke nguire jamu iria i Murang'a ni turabatara nduo courage na ndarikirie kumenya irama ni ithu tutongetie Nairobi na tigwitia tondu ngira gwati ngiri ndatie muno ndu ni unjiraga Murang'a ni county ya Itanga ndikirie jamu ni mathaa ingigakinya haria Keno kuma ona ti handu hanene kamwiruko ke hau umite na Sabasaba ndikari handu ho mathaa matatu ni ndahona sabaguo ukio umire Keno mathaa matatu he na farafara ya Marwari ino yumite hau Keno igagithii uguo na ni kutuikaga ni gukinya Isiolo witai ya Kiambaya gikinya kuria muico wa reri ni hari atiriri tondu atongoria a kwanju Murang'a ni meraga president farewe tige
kugera mwena uyu igere haria nake akimera atiriri tungigiaka iri igiri ino yakwo uria ya design itu tucoke twake bara ya guthie Murang'a na kungihoteka ithie yumire Sagana tondu he bara yanyu ithiete uguo koimira haria Sagana uguo ri iri in the pipeline na ni wega muno kugweta hau tondu tugiaka super highway riria Kibaki augire ni gwaka super highway ni tuoe jamu ni ekate ni athira kai twakimenyete andu mugucoka muinukage Saturday utangikihota guthie ndakwira iyo varavara na tikigathi na ti geneia na ko kaundu kau hari undu karakuonia na economically middle class ya neneha na yage indo ni matekaga risk ya ku invest uguo ne urero atiriri riu ku Murang'a ni undu wa county government guka ni undu wa devolution ri ni kugite na investors mena kuria ona korwa amwe maraikara na Nairobi ri ni mara invest mwena uri na wandu aria me kuria Murang'a matireagia kuria icagi-ini ni kwahingukire riria guokire devolution mbeca cia kinya macinani ri nayo middle class yanyita mbeca ri investagwo kuu na nikio igua angikwira korwo thirikari no itige gukomba mabengi guku andu aya middle class makombe ni tuguthie na ni tugukuria economy na magoti ni mekurogotu na ni uronire KRA irathie gicapacaga igikiragia kiria irari yoe igakiria month on month we ni undu mwega tuguthie na mbere na turi kinya handu turia njugaga twari horo igi economy no ria tungimikuria na ihenya tutari na siasa nyingi cia maundu maya mekuo thaa ici na reke tugire thini wa gatheti-ini njetereire Zaki nigetha korwo akindehera gatheti imwe ya People Daily na nigetha ndigagithomage uteguthoma uguo Zaki gatheti imwe ya People Daily hau na ihenya na twambiririe na gatheti o ino ya People Daily ndirario horo wayo tuthie karatathi ka mbere na karario horo wigie kura cia Mount Kenya andu gukorwo makiandikithia hihi ni marakiandikithia kuratuika riu ni ithu wa mutiro goka ni horo wigie andu gukorwo makiandikithia ta aikia akura ndeto yo neteterithetio thiini wa karatathi eiga kana na njira ndaya na kuragituika ati ona thengia ya kamiti ya ithurano ka IBC gukorwo igitageti na banene aikia akura kwandikithia data yonanitie ati county 10 iria ciandikithĩtie na njĩra ya ũthayo mũno makĩria nĩ county cia gĩcigo kia Mount Kenya county 10 na iria itororoketie guoka nĩ kwĩyandĩkithia na gwatuĩka nĩ base ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩyo wa mũtiro na kũragĩtuĩka icigo cia kuria mwena wa Rift Valley na gicigo kia rugongo rwa bũrũri acio ni marahukite na ni mayandikithĩtie na njĩra iria kiagĩrĩire na kuragĩtuĩka kaunti iria ciĩthĩ mũno makĩria nĩ ta kaunti ya kuria Mambatha kuria iratagetetwo kana target ni 190 andu 190 magana meri ma 70 ma 37 no kwa ihinda rĩrĩ arĩa meyandĩkithĩtie ni 4 na magana mana ma 86 kũu nĩ Mambatha kule mwena wa Nairobi ri Nairobi ni imwe ya iria county iria itororoketie ni tondu kuragituika target ni 700 ma iguru guo no 32 no meyandikithĩtie andu 16,000 peke yake na kule mwena wa Kirinyaga Embu na Laikipia taru kule Laikipia matagetete andu 80,000 no ne andu 1,000 tu makiyandikithĩtie nacio county iria ciĩkĩte wega mũno makĩria nĩ ta county ya Kuria Thamburu iria maratagetia andu 27,000 na andu 2,000 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia Elgeyo Marakwet no nĩ matongoretio Wajir West Pokot Mandera wathi kuria Nandi Baringo Narok Turkana Tana River acio nĩo meyandĩkithĩtie na njĩra nene mũno makĩria na tuka gũkũ gwitũ mũkoiga nĩ game of numbers kĩkĩrathiĩ na mbere handu haha ti hega na ndiĩ nĩkĩ mũgĩkũyũ wendaga gũteng'era gwatuka tondu ona IBC nĩ marauga atĩrĩrĩ no korwo hihi gũkũ Mount Kenya Kirinyaga Embu Laikipia magateng'era kiumia kia mũico na no njĩre andũ ti wega gweterera kiumia kia mũico tondu ona ũngĩrora kũrĩa kũreyandĩkithio ti centers atĩ nyingĩ ũrĩa tũngĩrendire ti ta ũrĩa cikoragwo polling centers hĩndĩ ya gĩthurano no nĩ ndĩramona
kundu gukuhi na kwiyandikithia to muhaka ati wiyandikithia haria ugaikiria kura no wiyandikithirie hau uri ni kwandika macoka makandika kuria ugaikiria kura ningi kaingi ni tugaga atiriri o hau uri ri hau uraikara ri wiyandikithirie ho no gaikiria kura ho tondu hau niho uraherwo service na ni tatiriri ona korona mbeca ciragiuka mashinani ri citumwo cia devolution ta icio twagweta kana CDF kana ino akigwetwa ya World Fund mbeca icio ri ni cia gutumikira andu aria maikaraga bururi uriku kuu cia tumwo na angikorwo ni barabara iraku haria we uikaraga ri hakwo barabara ri niho guteithikira ona ngoro gicagi kwanyu ni wega gwikirwo na kuria kungi gwikirwo mundu ndakiambagirira haria haria uraikara muno tondu hau niho cukuru njega iguguteithia hau niho borithi hena post kana police station niho iguguteithia muno in terms of security hena mai hena thitima niho guteithikira muno uguo ri hau uriri hau uikaraga o muthenya ri wiyandikithirie hau no ngiuma hau nja ni ukumakora me hau tiga gweterera kaundu kangi ndironire ibande tingire kwina ibande nyingi muno andu ma apply te na ikoima na matire magira uguo mundu ukwenda kwiyandikithia no kibande ekugira nigetha acoke yandikithie na ndireciria hihi ri Mount Kenya irathie thi kidogo tondu tutire na presidential candidate as such ati wa mucii na mundu uria ningi njiguite akiaria uhoro wa kwiyandikithia kura thiini wa icigo nyingi no Ruto andu aya angi ni mahorerete nikio gwake ringi gutongoretie tondu no korwo nikio rona numbers igithie na iguru tondu we ni erite andu mwiyandikithie na njira ino na ni wega uguo aratariirie nigetha metha ya kugayana keki ya bururi igiikarwo thiri metha ya guthondeka policy cia bururi ri metha ya gutua matua megie bururi ri na matua makwigie tondu gugikirwo health ni manjigie gugikirwo thukuru ni manjigie no ni ndirigiteithikira ho kana njurire gukituo matua macio ri nawe ukorwo wi metha-ini ya matua mariku o toguo twagweta uthure mundu mwega uri uguthia guthondekire muturire uri urenda wagithura muru ri muturire na kwaga kwiyandikithia no ta kwaga guthura ni kwa guthura tondu githura tena na wa guthura ni kuga wathura uri utekwendaga no ndrona atongoria Mount Kenya Unity Forum aya ni akina wa Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua hena Moses Kuria mwena Mwangi wa Kionjuri acio ni makianiriria na makera ikari agicigo kia Mount Kenya turenda tukinyie kura 10 uguo nigetha tukorwo twina uritu mwega target ni makoretwo makiuga tha ici twina turathakira kindu milioni 7 uguo na makoiga ni turenda kura ici ikinye milioni 10 magakiuria andu meyumire na njira nene kana ni mutongoria wa bururi wetereirwo ari direciria uguo no ni tuge atiriri korwo no moimire ona aya marari uhoro wa tukinyie milioni 10 moimire monwo tondu kaingi ukoraga atiriri ni tuwe andu aria mateyandikithitie ndungiaga mundu uyu uroire kibande juzi kana aria macereirwo ni kwiyandikithia last time mataikirie kura mari okuona ni tumoi na ringi ungi no kumairiria ni ngathi rucio twerago ni bare ya ngeka iria makorirwo matari meka riu mekwenda tu mobilization na ku mobilize ri mutongoria ta aya marari uhoro wa unity makari uhoro wa kwandikithia kura ri matiumire mono ndukarie tu riria wi haria pulpitine korado tukuone nawe kurio kiuria korado mukinyitie hana igana mateyandikithie huku ni tuthie twike atia tweyandikithie no korwo hi kau niko kaundu kari andu matarona matirona atongoria makienda andu meyandikithie tondu uraririkana kwana mobilizwo gutigikwo uguo na matigeterere tondu riu ri ni twaingira wiki ya keri twatige ingi igiri thutha uguo kaba kuhuthira wiki ino kwiyandikithia na kumobilize andu gukira gweterera eno ingi iroka raini ici gakorwo ningi cigite na kire tari githurano ningi aya no wega ugithio kiyandikithie ni tondu kanya gako kiri nako ni kega muno makiria ni gagukwira nucio gathura gwoka ni mwaka twerekeire wa 2022 na tutigetie mieri minini muno makiria riu ni turomire kwa mwaka turathakira mieri ni 10 uguo ucoka nathi tuthie karatathi ga gatandatu Zak
na riu ni ohora wigi aciari gukorwo magicokia ciana thukuru. Ino ni second term ya mwaka wa 2021 na igukorwo gicokereria muthenya wa umuthi thutha wa arutwo gukorwo mari mucii kwa hinda ria kiumia kimwe. Na tamu ino iratanywo gukorwo igithira tariki 23 December. Gutigukorwo kwina midterm kana mahuruko gatagati-ini na ni gukorwo ya ihenya muno makiria ni tamu igukorwo ina mahenya maingi muno makiria onokorwo ti tamu nene na kora ndu gibarua kirito ni kia aidutwo kirathi gia kanana na kia form 4 aria metereire gukorwo maiga kigeranio thiini wa next year kiambiriria-ini kia mwaka twerekeire. Na twakinya thutha wa mahuruko maria twakorirwo tugigitwarwo mucii ni tondu wa covid na ciari thina uria menaguo munene zake ni uhoro wigie bithi ukuriha bithi maita mana mwaka na njire hana atia na kiu ni kibarua kirito na gutega makohanera ugire ciana itikaigatwo. Ni wega ni maugaga ciana itikaigatwo na kuri arimu mateaga na haha ni wega kwira arimu haria meka wega kuri arimu mateaga na makaga kuingata ciana na makagia na uiguano na aciari tondu aciari angi tikurega mararega kuriha ni kwaga na riria wonire mabiacara mahingwo ni undu wa covid na mawabici makihingwo ni undu wa covid ri ni kuga kuri o andu mahinyiririkire to kuri andu mateire wira na livelihood kuri andu maheirwo unpaid leave ukirio wira no nduri kanyamu wetereire andu merirwo tweterere covid ithire twecirege ni mieri 3 riria twageire na lockdown ya mbere mieri 3 yathirari tukiona nyamu ino ni tugukwira nyumba riu hindi yo niguo andu manjiirie kumira uguo tondu gutiri kuragira ri ni wega uguo arimu amwe mataraingata ciana na waria maraingata ciana ri especially na kuria gutari control muno ta private schools ri andu ni matige kuhinyirio tukanauge ati ng'ania ena mbeca gutire mundu ikia mundu kiria ki muhuko na kaingi muno ona mundu tari na mbeca ndaragia muno uguo no wage kumenya ati matire na mbeca na juge ni wega tondu this time tutirakigura mabuku tondu ni twakigurite kuguo turathio namo na njoke njire arimu na aciari riu ino niyo tamu ya kurikia syllabus especially class 8 na form 4 marikie syllabus riu tamu ino nigetha that term ikorwo ni ya kwihariria ni undu wa igeranio iria ikambiriria riu kuma January 2022 mangihota marikie thaici tamu ino ni wega na tondu ni tutengerire ri turore ciana citu muno ni undu wa pressure ya mathomo ni undu wa ihenya riri tondu no ona mahinga kiumia kimwe last time maheo mita maheirwo bado kiumia kimwe uguo ni ta kuga mari na ciumia igiri tu cia kuhuruka tamu ngima na riu ninge ni macoka tamu ya keri na mahinga mweri 23 hau hagakorwo tu na kiumia ninge kimwe nigetha ninge mahingure na tondu ithuothe twi thiini wa covid ginya ciana citu ri ni wega tukamatariria na tugakimarora nigetha matigathie overboard tondu to andu anene magiaga na stress na gwiciria muno ona ciana ni igiaga stress ni ugukora mwana nginya wa nathari nginya wa wanu ni ekugia ki ni ekugia stress ya gici ihoro akira ni kunie ndetu kana gaukia na maundu maingi muno kareciria ndu rimwe ni tuonaga ta ciana itaramenya uria turagerera ona riria wi muhuriku na riria kwina hostility thiini wa mucii mwana ni onaga na ni igua angikorwo ria wi nda ni amenyaga gukigia mathina ri ni uyu urona uguo onao ni marona mathina maria turagera na ni maramenya mohinyiririku na ni marona ihenya riria riho ria githomo uguo onao tumanyitirire na ni wega tondu macukuru maingi ni nyonaga ni mari na counseling services ciana ici igaikara ikiaragirio muno magikiragwo no turikiumira uria ona ithu turerwo no turikate no turiumira tuheane mwihoko ucio aya thank you muno makiria na thirikari ni rikitie gukorwo ikierekereria kigina kiria gukorwo gigikihuthika na no wega ngoro gikigweta hau ni tondu makohanera kunywa gikiaria uhoro wigie thirikari ni rekereirie kigina ya ciringi bilioni 17.5 na iria bilioni 13.3 cigukorwo cigithie thiini wa thukuru cia secondary na cio bilioni 2.2 igukorwo igithie thiini wa thukuru cia mithingi kana cia muthingi na tuguthi na mbere na kuhutahutia ndeto yo ni tondu ni njikiriro ritu ngatheti-ini ciothe na reke nyambe ngumenyithia cigie Ginland Housing Development Company Limited ala riu mena ofa ya broti cia kuria Kirima Mbogo
thogora wa broti iciri nĩ ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩnana no wagũra cash broti igĩrĩ ũrenderio na ciringi ngiri magana matano ũgakorwo ũkĩehererio ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ oro ũrĩa oroho nĩ mokĩte na ofa harĩwe ũgũkorwo ũkĩgũra broti ĩmwe cash wagũra mbeca baribari ndũkwenderio na 280 aca nĩ marakwehereria discount ya kuma ngiri mĩrongo ĩrĩ harĩ oro broti wagũra okorwo nĩ broti ĩmwe kwenda ũkehererio ngiri mĩrongo ĩrĩ okorwo nĩ broti igĩrĩ ũrenda ũkorwo ũkĩgũra ũkehererio ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ broti ici cia ndagĩka mĩrongo ĩrĩ kuma Thika town ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe na ũkorwo ũtarĩ na cash na ũkorwo ũkĩgũra nginya na installment wĩkie deposit ya ngiri igana rĩmwe na cingĩũrĩa kũhinda rĩa mĩeri ĩtandatũ Jinlad makoragwo manyitanĩte na Bengi ya Equity gũkũhotithia kũrĩha ũtarĩ na stress kũbuku broti ndũmarĩria kũhĩtũkĩra 0742 81 9000 0742 81 9000 kana ũthiĩ wabici ciao ciĩkũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station kana ũthiĩ Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 with Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable arandirie na Jinlad nigetha ukorwo ukigwatira broti njega buru makiria na thogora wa raithi oho tugithi na mbere ngoro gikumenyithia turaria horo wigie back to school gucoka thukuru no ngona ngirigana 50 na njira gutengera thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570 3131 570 3131 akaunti ni marege kiugo pata utume ciringi igana rimwe ningukune ngiri igana ria 50 pay bill number 570 3131 akaunti ni marege kiugo pata utume ciringi igana rimwe ningũkũnengereria ciringi ngiri igana ria 50 adwana intoto ciringi ngiri magana matandatũ ogumenyithia cigie Penta Mabati Factory ino ri kambuni ire hetwo ngeranwo ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni tongoretie hari thondeki na wendia wa mabati nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 it's the most preferred roof supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warrant ya miaka 15 hali geji ya 28 na miaka warrant ya miaka 10 hali geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Pentatel Pentalong tile, Pentabox, Pentacavna corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku thutha wa thiku inya wahe na oda yaku ri urarira mabati nginya gwakuja na gutire mathogora ma transport maũkũreha nginya gwakuja gutare transport ria 50% deposit icio ingĩrehe makinya mabati gwaku na ũrehe na installment na warĩkia kũrĩha makũrehere mabati ndũkĩmarĩrie kũhĩtũkĩra 0700 883399 kana 0711883399 na ũmandĩkĩre email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta arania na Penta nigetha ukorwo kigira mabati mega na magikiro kia iguru utakerira tugithi na mbere reke nawe muciari we athuri muthuri na mutumia mutikarwe mutigathi kuonia ciana ati we thoguo ndeciragia itari na mbeca maundu macio tabathari muhithe no igwa ciana ni ire ma emotion yo nacio na ni igiaga ma stress koguo ni wega tukimenyerere tutigagite tugikionoria tutigatware mwana thukuru wiki nyima kana mieri iyo iri na ciumia ta igiri uguo na ma stress ciumia ithatu okay nituthio horo wigie mihaka nituhutie wa mihaka tondu watuhutia kana tukamugwanja umothe nirio igoti ria hega rigukorwo rigigitua iguru rigie ndugamano rikoretwo hoya mihaka gatagati ga Kenya na Somalia na Kenya ni yakiregire gukorwo igirira thiini wa cira ucio uri wakire igoti inene ria hega na umothe nirio itua rigukorwo rigikirekererio na Mudavadi nirakorirwo akiaria na rera mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ndugetikire kurekereria mihaka itu negitirwo o uria kwagiriire na riu guthukia muno arauire atiri arauria thirikari o ndumwe na jeshi makorwo mari maitho na mehariririe wega muno nigetha makorwo makigitira mihaka nake Wetangula ni urakorirwo akiuga ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ndaga compromise uhoro wigie mihaka ya bururi uhoro wigie cira urono hana atia nyambe njĩre andũ atĩrĩrĩ ndũĩ tũiguaga hĩgi tũkamba tũgetigira nĩ ũndũ wa harĩa twagerete ICC ndĩmere ĩno ti International Criminal Court ĩratua cira ũyũ ĩrĩa ICC ya maũndũ marĩa twagerire haha nĩ International Court of Justice no harĩa ciĩ kũndũ kũmwe ciĩrĩ rĩu akĩigua hĩgi nĩ kũrĩa Netherlands andũ angĩ nĩ mawĩtaga Holland
we maritwa mau meri nikuo kuu na haria gatauni kau getagwo Hague niho hathurirwo no kuringana na uritu wa cira wa ICC na me kuria ri mundu ni haria tuga mundu anarugwo ni nyamu njiru twahota gwitiga or actually thirikari ni ikinyite handu ikona ta cira uyu ugutuo na bias uthie mwena wa Somali na dispute iria iho ni riri nona haria mai-ini he handu tunyitanite na Somali haria Lamu haria mambiriirie iria na niho ithuĩ twambĩtie iria mwena wa rũgongo rĩgagĩikũrũka nginya haria tunyitanĩte na Tanzania mĩhaka ya Kenya ithiaga straight kuma haria mũhaka ũrĩ haria iria rĩambĩtie gũthiaga straight ũguo na haha Tanzania ĩrĩ ũgathiĩ straight no rĩu Somali maugaga wagĩrĩirwo gũthiĩ wĩ ka diagonal ka triangle ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna local waters no tũtirĩ na gate ya kũingĩra gwitũ tondu turingagirira Somali mai-ini ma Somali nigetha tukaingira mucii nigetha tugie na context iyo no atongoria aya ni marauga wega niona ningiuga atiriri riu ni tuikare twicemba tondu thiini nginya wa katiba itu ni identified mihaka ya Kenya inch by inch longitude by latitude tukamenya bururi witu ni nginya hana na bururi ucio ona inji imwe o uria Jomo ugaga ona inji imwe he hindi mundu gwitwa Amini augite muhaka wake wi harironi mwaka wa ganda wi harironi na Jomo akimwira ungikorwo ni uretikio uguo tucemanie mwaka-ini ona ndigoka na kibaru tuguthane ngundu ukahurironi urauga wahota woe maya ni maundu ma kurugama turugame na muhaka witu na andu othe jeshi nio custodians a maundu riu maya na commander in chief ni Joy Esheba anageria nginya uhoro uyu uthii out of court na maundu ta macio no ni kwaremire na riu gukinya haha ri kana riu uria magatua ri ithuĩ twicemba ati muhaka witu ndurathie inji ona iriku ona imwe katugeterera tuone maundu ma gwikara ni muthenya wa muthi tio riu korwo gwikirekererio twakihererio haho twakirwo tukure kwa ICC ti cira ti ucio no ni goti ona ria kimavururi ni tugukorwo tugikio ria rigukorwo rigitua ni tuinekererie na karatathi ga kanana haha uguo nigetha tuhutie ngatheti ingi na ihenya na haha turerwo horo wigie maundu maria ateti tukwenda magika magukorwo makigeria kuguciriria aikia akura menyonyo mingi muno makiria tariu haha turerwo munini wa president ni arega gukorwo ni ukumwona hurite tharuti ya hau kwina mbura akomereria na kurati ngatheti rigatiriri ni billionaire na ni angiakorirwo akiguthukirwo na hinya muno makiri na akorwo akihumbirwo no akorirwo agicimairo akihura thimairo na gukorwo agikionia andu ni mani ndizetigira undu twi hamwe na inyui ni tugutoria okay mundu ta Kalonzo Musyoka ngatheti ĩroiga Kalonzo egũthiĩ gwake gũkama ng'ombe akĩoyaga selfie agĩkama ng'ombe na gumboot rĩu mĩnyonyo mĩingĩ mũno makĩria nake mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi nake erega gũkorwo akĩhũrwo mbica akĩhũrĩrwo kĩratũ nĩ mũhũri wa irangi handũ kabarabara-inĩ agathiĩ agaikara thĩ akũrehe kagatheti marauga atĩa akahũrĩrwo iratũ rangi ũndũ rĩngĩ ũtakĩonekete matukũ mathiangĩte nĩ tondũ nĩ atongoria nene Gideon Moi turega kumwona agithogora uki haria barabara-ini akiha kuria Baringo County uki wa magana matatu for 300 ukihedigia haga suba ke homendagia uki ni kau kekega ni dikendete ona kuri nginya wa Njore uki wa Njore anga niguo mwega muno riu turerwo nake governor wa kuria Kirinyaga ri nake ni arega gukorwo akihurwo kabisa agicabu andu gacai kamukawa-ini hau uguo akaingira akambiriria gucabu acoka gaikara thi akiambia gukinyua gacai matitamburaga nginya tukombe twa plastic tha ici ni magwa makihuthira na gä mutongoria kĩama kĩa ODM Raila Odinga arakorirwo akiruta iratũ ciake akionagwo arekiranga kiratũ aheo ni kanderetwo gacara kuria mwena wa Nyeri Chaka ni tukumona niguo na ni maguka ona ni ndironire kiroga wa thuku kuria Cingai ena gicakuri makiharagania maramu bara na ni wega tondu ni arakabara mararagania handu ha maharaganio na kiragita ri na ni ngwiraga yo ni undu umwe wa gustimulate economy handu ha kuhuthira macini kuria kungihuthirwo icakuri ri gukahuthirwo icakuri nigetha uyu akainukia meri na uria akainukia meri gwake gukanunga gitunguru
thaa ici nĩ hakinyĩte rĩu ha gwĩkĩrwo maũndũ mothe ũcio ũrakama ũcio wa kũhũra iratũ thaa icio no ngĩenda kũrĩmithio kana kũgethithio mbembe nĩ megũka nĩ ũkũgethithio nĩ governor nĩ ũkũgethithio nĩ senator ona presidential candidates rĩu nĩ megwĩka maũndũ maingĩ nĩgetha mawin votes na no njuge atĩrĩrĩ no strategy angĩkorwo gũikarania na andũ na gwĩka maũndũ hamwe nĩkuo gũkũmakenia tondũ andũ no maugaga mũikia wa kura rĩmwe nĩga ũcio ona tũtirĩ twamuona rĩu nĩ magũka nginya gũtaha maĩ matahaga nginya maĩ na mĩtũngi ũguo rĩu angĩkorwo kuonwo nĩkuo gũkũrehe kura rĩ tũikũrũke macinani tũthiĩ wonwo mũtirute wĩra tondũ angĩkorwo nĩguo mũraia arenda rĩ na nĩ ũgũikĩrio kura nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ no rĩu mũndũ athiaga kamego gake acoke ahũrwo selfie nawe rĩu Kalonzo icio nĩ strategy iria irawaka andũ mekũrugĩrwo nginya cabaci cabaci harĩa roadside mbembe rĩu mũndũ ũrĩa ũcinaga mbembe politicians marĩrũgama hau makagũra obviously matigũkĩgũra ũrĩa ũrendia 30 kana 40 nĩ mekuongerera nĩ mekũgũra wegega na tondũ nĩ mahutia mwananchi na nĩ aigua wega akamirwo arĩmĩrwo iratũ na indo ici iheanagwo nĩ wega gũkĩoya strategy no nĩ njugaga atĩrĩrĩ korwo no tũkinye handũ atĩ tũtirabatara bursary atĩ tũtirabatara handouts tondũ economy nĩ njega ũũ atĩ kila mũndũ nĩ arahota kwĩrĩhĩra cukuru economy nĩ njega ũũ atĩ kila mũndũ nĩ arahota kũ afford irio tũtirabatara atĩ gũtwarĩra andũ irio kũrĩa macinani tondũ wakĩreherwo mũtu ũmũthĩ gĩthurano gĩathira rĩ tarĩu nĩ ndonire kĩamba andũ makĩheo mũtu nĩgetha magĩthure ũyũ kana ũyũ thaa ici tiguo marakĩrĩa koguo rĩ korwo mena economy njega mũndũ akahota gũcinĩrĩra ndirisha ciake na ũrĩa ũngĩ rĩ akona riziki yake magatiga gweterera mĩaka 5 politician nĩ agekate ningĩra kamutu aya nĩ ũgũkĩmona we moka rĩ niĩ kĩrĩa ingĩkũmĩrĩria nĩ atĩ we moka na indo rĩa biũ moka na mbeca na mũndũ angĩona handũ ciĩ nyingĩ anjĩtĩre no rĩu na ithuĩ kura tũkamenya ũrĩa tũgathurana very wisely tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mangĩ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na reke twarie ũhoro wĩgiĩ ciĩgiĩ kura rĩ na wĩyandĩkithia wa ikia kura reke twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa kũratuĩka meyumĩrĩtie gũkorwo magĩkĩhũranĩra iturwa nene thĩinĩ wa ũtongoria angĩ nĩ makoretwo marĩ anini ya magavana angĩ makoretwo marĩ women reps angĩ nĩ ambunge na rĩu thaa ici rĩ marenda gũkorwo magĩthurwo thĩinĩ rĩngĩ wa gĩturwa kĩa DP gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa nĩ gĩa kerĩ kĩnene mũno makĩria na kĩa hinya gũka nĩ iria tũrakiuga mũndũ athamaraga agathikĩrĩrio nĩ andũ othe na ũndũ ũyũ ũkokorwo ũkĩonania atĩ atumia nĩ merutĩire gũkorwo magĩkĩhũranĩra iturwa itiganĩte na to gĩtĩ kĩa DP nginya gĩtĩ kĩa governor aingĩ atumia aingĩ acio nĩ ũrona amwe yao nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo magĩkĩhũranĩra iturwa nginya cia governor rĩu maroiga ti kũheo mekũheo rĩngĩ rĩu nĩ meyumĩrie nĩgetha makorwo magĩkĩnengererio Charity Ngilu ũyũ nĩ governor kũrĩa Kitui Anne Waigũrũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Kirinyaga Ngirici arenda gĩtĩ kĩu gĩa Kirinyaga kĩa governor Purity Ngirici hena Florence Mwangangi ũyũ nake nĩ speaker kũrĩa Machakos Agnes Kagũre nake gũkũ Nairobi nĩonaga no atuĩke governor gatagatĩ ka aingĩ ũguo magĩcoretwo na angĩ matakĩandĩkĩtwo haha na rĩu marakiuga rĩu no marenda gĩtĩ kĩu kĩa igũrũ na nĩ gũkorwo kwĩna debate ya gĩtĩ kĩa DP kana deputy president na ite cia governor no akĩona atumia ũrĩa meyumĩrĩtie gũkorwo magĩcihũrana na nĩ mareka wega na ta njĩtĩkĩria ngwete atumia atatũ tu ingĩenda gũtambũra na atumia meyumĩrie mathi mathurwo tondũ ona angĩ nĩ magĩthurĩtwo na nĩ tuonete wĩra ũrĩa marutaga mũtigetigĩre umĩrai kũu kwĩna arũme rĩ na kũu kwĩna aikia kura rĩ thiĩ ikuo mwĩtetere tondũ atumia nĩ mararuta wĩra mwega na nĩ tuonete na matigetigĩre atĩ tondũ arũme nĩ atambũre ona no matambũrwo ngũgwetere ũhoro wa mũtumia wĩ gũkũ Nairobi governor acting governor siasa iria irakoragwo Nairobi siasa moto na ingĩ cina drama tuticionete
njiguaga o wĩra ũkĩrutwo maratathi no maracainwo bara no irakwo na mũtumia ũcio rĩ ndatindaga akĩhũyũka gũkũ Nairobi ũrĩa twamenyerete tondũ hingo ciothe headline ciakoragwo ci Nairobi, gavana wa Nairobi wa Kiambu, gavana wa Nairobi wa Kiambu, kabere karĩa thaa ici rĩ ndũraigua maũndũ macio no wĩra nĩ ũreka atĩa nĩ ũrarutwo, systems nĩ iraruta wĩra atĩ rĩu nginya parking ĩrĩhagwo online, revenue collection nginya rates cia mĩgũnda na maũndũ ta macio ũrarĩha harĩa poto-inĩ. Njoke ndambũre mũtumia ũgwĩtwo Martha Karua. Martha Karua nake nĩ mwĩki wa maũndũ kuma o kahinda keho no ũmaririkane rĩrĩa makoragwo na Mũite na Raila makĩrũĩra second liberation, kina Anyang' Nyong'o, kina Wanyĩrĩ wa Kĩhoro, Gĩtobu wa Imanyara, Kĩraitũ wa Mũrũngi, nĩ ũramona gĩkundi kĩu na Bamaris kũrĩa Mombatha, Macinda wa Mũriro na nĩ epuruvire hĩndĩ ĩyo na nĩguo acokire akĩingĩra thĩinĩ wa mbunge na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraririkana nginya akĩapointwo akerwo we nĩwe rĩu ũrĩaragĩrĩria unity, spokesperson wa unity ya Mount Kenya. Gĩtĩ gĩtarĩ kĩhũthũ koguo nĩ kuga nĩ epuruvĩte na no atuĩke president wa bũrũri kana ona deputy president wa bũrũri. Njoke ngũgwetere Charity Ngilu. Charity Ngilu ndĩmũĩ kuma rĩrĩa twaugaga Macania Ngilu rĩrĩa rũri rwake rwa kũrũgama president 1997 rwarĩ thaa rĩu ithuĩ tuoĩ Macania Ngilu na nginya ũmũthĩ wathi kũrĩa gwake Kitui County nĩ ũraririkana ona hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa COVID nyambe ngwete tu kaũndũ andũ mangĩririkana kũrĩa nĩkuo kwambĩrĩire gũthondekwo PPE kĩganda kĩega kĩrathondeka mask, gĩgathondeka nguo cia kwĩhumbĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũtamenyete nginya COVID nĩ ndũĩ nĩ yatũgiĩte nginya meciria ĩtarĩ ĩratarĩrĩka wega nginya gĩ-science. Andũ arĩa marĩ frontline aingĩ mateithĩkire nĩ ũndũ wa PPE cioimire kũrĩa thĩinĩ wa Kitui County. O tũmaũndũ tu tũnini tũu mũndũ ndakĩagaga ihĩtia rĩmwe kana merĩ no rĩu niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa wambaga kuona mawega itanamba kuga ng'ania nĩ arahĩtirie na no ndirikane rĩrĩa arĩ minister wa maĩ kũrĩa Ikamba-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩanamagia mũno na twarie ma nĩ maĩ no nĩ ahotire kũmateithia na nĩ ũndũ wa boreholes ciganona na water pans ciganona na thaa ici kwĩna ndemu nene mũno ĩrakwo thĩinĩ wa atumia acio atatũ nĩ monanĩtie ũhoro wa ũtongoria na makonania no mahote na ti gũcindana maracindana na arũme o nĩ wĩra mareka atĩa mararuta. Thank you. Matanyihĩire 23 nĩ megũka gũkorwo magĩetha itĩ cia ũgavana na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na no tũkuona makĩũra itĩ cia DP na nĩ kanya kega mũno makĩria. Twinĩkĩrĩrie na ihenya na ngathĩti ya The Standard na marĩa mekĩrĩirwo ritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ bithi thutha wa minister gũkorwo akiuga ciana itigaingatwo thukuru nĩ tondũ wa kwaga bithi na makĩrwo makomodĩtwo othe na warutania mathukuru maranĩrie na ciana nĩgetha makorwo magĩkĩmenya maũndũ marĩa ciana irakĩgerera nĩ ũndũ mwega mũno makĩria hau ũguo. Na karatathi ga 17 rĩ nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa mwena wa Ormoran, maũndũ matirĩ marakĩagĩrĩra na no tugire thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na nĩgetha makorwo magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũretwo Lopem Ekaran wa mĩaka 33 arakorirwo agĩkĩhurũkio kiumia kĩhĩtũku thutha wa gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ĩno ya mahiũ mwena ũcio na kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa mathiko make mũndũ ũrarĩ wa mwanya mũno makĩria ũronekanire nĩ kana gake ka mĩaka aka thikũ 10 kana ga thikũ 10 karĩa gataramenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ithe agĩcokio tĩri-inĩ karoragwo nyina akĩrĩra agakarigwo nĩkĩ kĩratũma mami arĩre nĩ tondũ gatikĩũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na Ekaran ararĩ abithaa ararĩ andũ arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria kũiga ũgitĩri na kũrĩa National Police Reservist arĩa magĩteithagĩrĩria gũkorwo makĩhũrana na mĩitũ ya mahiũ mwena ũcio na tũgũkorwo tũkĩhoya thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩgeria ikuta ici ikorwo igĩkinya mũthia. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru he hĩndĩ the late Lucy Kibaki first lady hĩndĩ ĩyo oririe minister wa internal security hĩndĩ ya Sechang'wan gũkĩhe andũ aingĩ mũno na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ minister akiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ matigage gũthiĩ gũtahia maguta
Mama Lucy augire atiriri andu acio matirathi gutahia maguta ni kwenda marathi gutahia tondu maguta maya ma 50 no korwo no mekumahe sapa nimo mekumahe school fees ya rucio akiuga atiriri na akiheana solution tigai gutuika ati thirikari ni ya guthika andu undertakers riri andu makuire andu ni ma enlightenwo tumathondekere economy tumathondekere an enabling environment ati matigathie utahia ki maguta na akiuria atiriri we minister ari kumagikua ciuria ta icio nicio ciagiriirwo ni kurio thiini wa Laikipia kuria Marani kuria Sipiri na kuria Thamburu rugongo ruu ruothe tondu riri reservice tene mateithagia muno ungithi kuria no umenye uguo ati reservice ni mateithagia muno no uririkane atiriri andu aria morotagwo muno ni undu wa ngui ici ni andu a siasa tondu ni mathire mauga aya matiagire gukorwo meguku ndui andu amwe ni mendaga guthamia aikia kura angi magega ithamio na njira ya wega makaheo mbeca thamiria kura gwakwa nigetha mugathura ito muri arata riu ni ndaigua kihumo ni arekoria ngathio haria mukuru wa Nyagathanga ngathamia kura yakwa ngathuranire na hau ringi ona muthenya wa githurano ndigakinya ni jamu kureme angi nao ri mahuthagira force andu aya ruriri rung'ania ni maingatwo tondu magathura mundu wao andu aya siasa nao ni marorwo muno marorwo na ritho uria iria riko riroragwo nigetha matige kurehe ngui iriku ngui no andu ni metikire guikara na thayo o uria mheshimiwa wa Kibaki aturaga ahunjagia mwenzako ni Mukenya tawe mwi hamwe muitura rimwe mutikaranie wega tondu riri mundu uria wi kunene agoka kuhoria mwaki itura-ini riu ri gutire ucio yakwi no ngiguteithia ucio wi hakwi no ngiguteithia ona warima no we ongenderia nyeni yaku no we ongenderia kaburi gaku o ucio murigaini ucio rahura no wega andu maikarani na thayo toguo Zaki ateterithia na ni tondu mahinda reke tuwitire muthenya hau na ngunengere ndagike mwana nigetha korwo gitutirihera he kaundu kamwe karangenirie muthenya wa ira na ni wega rimwe ona kwina pandemic tukoyaga maundu maria mega turi o thina-ini wa king'uki giki na ni wega tuthie tuthecwo cindano tondu ciekuo nigetha tukihota kuhingura bururi no muthenya wa ira anake aitu na iritu aitu kuria Boston ni marekire wega muno na they made us proud o toria tukiwe twakinya ni mahenya ithuĩ tutigũagũaga ni guteng'era anake marokire namba ĩmwe na namba 5 na wairitu aitu haria nguga airitu na atumia ni meyumirie nginya uhoro wa ithurano ri airitu maroire namba 1 2 3 na namba 4 ati mundu ungi wa bururi ungi arari namba icio namba 5 that proves to you ati girl child no arokira uguo ri ukirai murugame nitukumuthura thank you ni undu mwega muno makiria girl child na nitugithietie ro wega muno makiria no tukomere muno na wega muno makiria Zaki ni tondu mahinda maku twarie muthenya ungi thank you no wega muno makiria na uguo ni kuga tuhimbirie nginya utongoria wa atumia na tutikonage tari favor turameka ni mutongoria turanengereria kanya na nigetha akarute wira uria kwagiriire Farmhold Ventures Limited ni makureheire project ya jeru iretwo Masinga Meadows Phase 2 project ino i kilomita 1 tu kuma frafra ya Arami ni brotisha 50 by 100 na thogora ni ngirigana rimwe deposit wiki 50 cigire kwa idaria mieri 3 kwina discount tele marariha cash na le maragura megi kudi na project ino ikundu kwega kuirigire kwina thitima na mai guthi guciona ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia rucini gutire marĩhi ma transport na ni makurumbuyagia na kanyamu ga kuruma kindu kiega kanyamu uguo okay wabithi cia ciku ria Royal Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank karoma hurethi mukwetu kila 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own arena Farmhold Ventures Limited ukoroke gwatira broti jaga muno makiria kore mwena wa Masinga tukima hau ndenda twabe tuikirie nigicokereria ndiroka na muhotani wa 50 non sizi na ukoroge twira nuyu wa hotana 50 dakika imwe igire ithatu ciukite tukorwo twekenegera na besha ici na bila kugeria munyaka wagu twekerie tugicokereria ni twaraniria thiini wa dereti no cagire ndugathi kurai. Thank you.
Kameme TV. Ĩno nĩ kambuni ya Greenland Housing Development Limited. Tũĩ kũndũ gwĩtagwo Makongo. Tũnda gũtwara ĩmwe ngũmũ nginya kũrĩa Kĩrĩma Mbogo.